bao wanaleta pesa sijui kutoka wapi. Thiko imwe thutha wa thirikari kuhitũkĩra mwandĩki mũkaru wa ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei kwandĩkĩra gĩkundi gĩa kũheana ũteithio gĩa kĩmabũrũri gĩa Ford Foundation ĩkĩenda kĩhithũrie ikundi ciothe iria kĩhete ũteithio wa kĩmbeca ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku na wĩra ũrĩa ikundi icio ciarutire na ũteithio ũcio. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcokeirie thirikari na kũmĩũria hingũre rũrenda rwakĩo nĩguo kũgĩa na anja ya ciũria ici kuona ciothe nĩ icabithĩtio. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa icabithĩtio rũrenda-inĩ rwa gĩkundi gĩkĩ gĩa Ford Foundation, maugĩte ta gĩkundi gĩa kũheana ũteithio icigo-inĩ itiganĩte thĩ yothe mũtaratara witũ wa kũheana ũteithio wa kĩmbeca nĩ wa waragania na nĩ ũcabithĩtio rũrenda-inĩ rwitũ ũkĩonania arĩa mahetwo mbeca icio ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ĩgiĩ wĩra witũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na thĩ yothe. Harĩ ndũmĩrĩri yake PS Korir Sing'oei aragwetire ikundi 16 cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ta gũkorwo ciamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 752 kuma gĩkundi gĩa Ford Foundation ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, na nĩcio ikoretwo igĩkuruhania na gũbanga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria. Mũndũ ũrarũrũngana ya Gen Z ũguo marathiĩ na thimũ na kĩrĩ ndiũ ũngĩmũrĩha mbeca cigana, ona nĩ tũtarĩ ũramũnengera ngiri ĩmwe mũthenya nigetha ukorwo ukihota gũfandi andũ 100,000 nĩguo iyo nĩ bilioni ng'ima surely andũ arĩa tũkoretwo tukiona mena mang'ũrĩ mena ruo nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ marĩhĩtwo kuma ha. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wamũrĩkire gĩkundi gĩkĩ arĩ wa mbere thutha wa gũgĩkuruhania na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwererwo nĩ maabitha thirikari yake. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? No kũringana na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũbango wa thirikari kweheria maitho ma Kenya harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩrũĩrĩra handũ-inĩ ha kũmethera kĩhonia nĩguo kũhorohia mĩrũrũngano. Ũngĩthiĩ website-inĩ yao aingĩ nĩ ũkuona marongereirwo mbeca cigana ona no wongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta na mbeca icio cianaheanwo mĩaka mĩingĩ mũno, koguo nĩ mahĩtia mũno kũgeria gũkorwo makĩ-attack civil society nĩgetha tũtigathiĩ na mbere na wĩra witũ na ningĩ kũ-divert attention ya andũ a bũrũri ũyũ kuma kwĩ maũndũ marĩa maritũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthingatwo. Ikundi ici ciũrĩtie thirikari kũrongoreria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩtetia mũingĩ wa bũrũri handũ-inĩ ha kũgeria kũmahaka ndoro itemi-inĩ rĩa kũrĩra maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. The allegations that civil society organizations are complicit in promoting illegal activities undermines the invaluable work that they have done to strengthen our society and is aimed at tarnishing the perception of civil society to the citizenry we serve. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.